Nire mwamona mumeke ati ni undu wa ati maumirĩtio ayo na gavana ndaigua Kamau aheo mundu umwe wa gwika amwone. Koguo gavana mwena uyu ungi ukirore nigetha kana kau kana mwena ucio wike ati Ngai amurathime nacio mathie magekaga atia. Asante sana. Na niĩ ngetwo Kuria Wathuo na thurĩtwo kũrĩa Gathanjĩ thĩinĩ wa Njororoko, nao oragani othe marotoma. Njĩtagwo Mwangi wa Gĩcukĩ kuma engineer kũrĩa Kinangofu. Ngai ahe family thayũ. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Emma Wangui, nimetoka Nyeri. Nilikuwa nasimamia Umoja Primary School in Rorie Ward. Watu wa Olkarau, asanteni sana kwa kufanya tupewe heshima. Bwana asifiwe. Naitwa Maria Haron, mimi ni wa chama cha DCP. Mungu awabariki. Na niĩ njĩtagwo Mheshimiwa Kadogo kuma itũra rĩa Karau. Ngai amũrathime. Kalo Njarara ni ũrĩa ingiuga nĩ kũrĩ Ngai wonaga kinya kũu nduma-inĩ. Aya, Orokarau oye. Orokarau oye. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ Njamba na gwitũ nĩ kũrĩa Camata. Nĩ tũraiguana? Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũthamaki witũ, anake aya ũrona gũkũ aya nĩo mararutire wĩra wa kũgitĩra kura ciaku na kura cia Kamau citikaiywo. Nĩ tũraiguana andũ aitũ? Na mũbango ũrĩa wabangĩtwo nĩ kura ciaikio moke maharaganie na mekĩre kura ingĩ iria maikĩirie kũndũ kũngĩ, nayo jeshi ya Karau ĩkiuga icio mũrathondekete mũndũ atwarĩre cũwe kana andũ ao, kana tiguo andũ aitũ? So Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa kwarĩria andũ aya na kũmahe mwĩhoko. Mũthenya ũrĩa wathire TV-inĩ, mũthenya ũrĩa wathire kĩrĩrĩmbĩ, na ũgĩtwĩra tũgitĩre kura citũ na tũrũgame na rũrĩrĩ. Nĩ tũraiguana andũ aitũ? Rĩu ũrĩa gũkĩrĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ no ngũiguĩte nĩ megũbangaga gũthũkia mathiko maitũ ma kumagaria ciana citũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkuona anake aitũ me gũkũ maugĩte ona kũngĩthiĩ atĩa no nginya mathiko mathiĩ ũrĩa magĩrĩire, na mũndũ ũrĩa ũngĩthaka na ithuĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũmenya gũkũ nĩkũ, kana tiguo andũ aitũ? Ithuĩ tũkoragwo tũtongoretio gũkũ Nyandarũa nĩ mwanake mwega mũno wĩtagwo Kaba Methu ũtonanagia mũgongo, na ithuĩ Methu ndũngĩtũtongoria na ũrũme ũguo, na ithuĩ tuonanie guoya, kana tiguo andũ aitũ? Koguo kĩrĩa ngwenda kuga Mheshimiwa, asante sana nĩ kũrũgama na ithuĩ na kũrũgama na mũciĩ ũyũ o toguo Mheshimiwa Kamau auga. Indo iria ciaku ũrutĩte na gũtigĩrĩra mũciĩ ũyũ nĩ warũgama ũrĩa wagĩrĩire. Mheshimiwa Governor, nĩ ndĩraririkana tũtigĩtie mũthenya ũmwe nĩ warũgamirio nawe ũkiuga rangi ũrĩa mwega na wa ũtonga nĩ rangi wa ngirini andũ aitũ, kana tiguo twerirwo? Kana tiguo twerirwo? Na hau tũkĩmenya onawe ndũrĩkomerera, na we nĩ watuonia njĩra na tũkĩmenya ĩyo nĩyo njĩra tũkũrũgama. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra, nĩ tũgũtwarana ũrĩa kwagĩrĩire. Na Mheshimiwa Kamau, mwanake ũrĩa mũracindanaga nake, ithuĩ tũreciragia kũheo wĩra mwega mũno, no rĩrĩa tũronire aheirwo wĩra wa gũtheragia rũĩ kũrĩa Nairobi nĩ tũrarakarire mũno. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ witũ aheo wĩra mwega, kana tiguo andũ aitũ? Koguo nĩ tũkwenda riboti ĩkinye kũrĩa mũndũ mwanake ũcio witũ nĩ aheirwo wĩra ũtarĩ mwega, aheo wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ sawa sawa? Na andũ a Karau nĩ mũratũheithĩria gĩtĩo ithuĩ gũkũ taũni-inĩ kana kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ, maũndũ marathiĩ maikarĩte wega. Asanteni sana, Ngai witũ amwende na amũrathime. Harambee! Haya, tuko na area MCA ndiye atamaliza. Harambee! Niĩ njĩtagwo gwĩtagwo Kapteni MCA wa Karau. Niĩ nĩ kũrehera rambirambi ciakwa he family ĩno cierĩ. Mwanake ũyũ ũrarĩ wa nduthi Kapteni nĩ mwanake ndĩroĩ. Na Your Excellency, mwanake ũyũ ararĩ hard working. Kĩrĩa ingĩũria, tondũ Mũiri police station nĩkuo kwarĩ na mĩcinga ĩrĩa yarathũkirio mũno. Your Excellency, thaa ici tũraria he mwanake ũrathĩtwo guoko wĩ haha wĩtagwo Ng'ang'a wa Kagotho e mũciĩ. He mwanake ũngĩ unĩtwo harĩa Kapteni guoko e mũciĩ arahoneria nguraro. Andũ acio marekire ũguo mathi makĩũmaga. Nataka kuambia Murkomen, uko na masikio unasikia, uko na macho unaona, serikali iko na mkono mrefu, si ndio? Sasa maombile tume fanya hapa angalau siku moja utusikie hata kama ni Kawajiko, usike huyo alikuwa na gun hapa Orokarau thetiguo andũ aitũ AC nĩkuo kwarĩ gun iria ciokaga cionanirio NTV na nĩ makĩũĩ ũguo na mangĩkĩremwo rĩ ithuĩ nĩ tũkĩmoĩ na nĩ tũkũmaugĩrĩria ithuĩ ithe tũrauga nĩ one. Ngai amũrathima, asanteni sana. Haya, asanti. Women rep aspirants tuko nao. To obvious nyakanya nyakanga wĩtagwo Faith ndangĩkorwo gũkũ. Aya nĩo makũruta Faith me haha. Ũcio etagwo Sasha wa Maĩ, mpigieni makofi. Ũcio etagwo Wanjirũ wa Wachira, pigieni makofi. Beatrice Mũmbi ararũgama kũrĩa Naikuru. Wakiri wa Ngeci ararũgama kũrĩa Nyĩrĩ. Barei anasimama kule Wajir. Umeona chama yetu iko mpaka Wajia. Mheshimiwa Teacher Jane ararũgama gũkũ Nyandarua. Thank you. Tuko nao wanaosimama kiti cha MP. Kwĩna ũrarũgama gũkũ Karau. Atĩ atĩ ũ? Wacha wakuje aspirants wa kiti cha MP. Huyo anaongoza ni aliyetagwo Councillor Njohi, anasimama kule Kinangop. Mwenye anamfuata ni Mheshimiwa James Gashomba, MC wa mara 4, anasimama kule Kinangop. Mwai wa Mathomo ararũgama kũrĩa Kieni. Huyu ni neighbor yangu anaitwa Wamoyo Keas, anasimama kule Oljororok. Huyu Karisho, simama dakika moja hapa. Yes. Kenneth Kafue Mathioya. Huyu Karisho akwaria ndagĩka ĩmwe, nĩ ũrarĩ adopter wa mwanake ũyũ wĩtagwo James. Nĩ ũrarĩ adopter wa Mũmbi dakika moja. Kiarie Kenneth, Lari constituency. Thank you, Mheshimiwa. Your Excellency, Rigathi Gachagua, mama yetu, Governor, Senator wetu, na Orokarau, hamjambo? Orokarau oye! Orokarau oye! Reke njuge andũ a Orokarau nĩ mũtũkenetie mũno. Ona mũndũ arauga ĩ kũrĩa gwitũ Kiambu we Orokarau ũkaheo cai ũtarĩhĩte. Nĩguo? Tondũ nĩ mwatũtĩithirie mũno bũrũri wa Kenya na mũtiatũconorire. Ngai aromũrathima. Ndenda kwaria ũhoro mũnini mũno wĩgiĩ mwanake ũretwo James. Nĩ niĩ ndarĩ adopter thĩinĩ wa police station ĩyo, na twatindĩte nake kuma rũcinĩ, mathaa ma rũcinĩ. Nĩwe wamoboraicaga anake a nduthi aya twĩ nao haha, na instance ĩmwe ĩratũmire nginya njuge no nginya njũke mathiko-inĩ maya ma James. Nĩ handũ agĩrire cũcũ wa mĩaka mĩrongo ĩnana na kenda, 89 years. Ndirikanaga cũcũ ũcio okire anyitĩrĩirwo, na ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ mũno, cũcũ okaga akiugaga niĩ ndikwendia rũrĩrĩ, niĩ ndikwendia rũrĩrĩ. Twamũnyitire tũkĩmũtwara police station, akĩvote na James akĩmũinũkia mũciĩ. Nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũrehe acũcũ aitũ mũno, na njuge arohurũka ũhoro. Na arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, thakame ya anake aya erĩ ndĩrĩ hingo ĩkorĩra. Gwakinyire handũ mathaa marĩa kwahĩtanire mũno nĩ tondũ maita matatũ nĩ twatakirwo Mobi police station. Rĩa kana ona niĩ ngĩona nao imekuwa too much, nginya ngĩhũrĩra Mheshimiwa Methu thimũ, nĩ ũririkanaga ũkĩnjĩra nĩ ũratũma security, tondũ nani nĩ ndonete ona niĩ nĩ ngũkua. Ndanahũrwo mbara nyingĩ twĩna Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, ĩrĩa yarĩ ya Limuru ndarĩ hau, ĩrĩa yarĩ ya Kasarani ndarĩ hau, ya Witima ndarĩ hau, ya kũndũ gwĩtwo Kariobangi ndarĩ hau, nayo Orokarau niĩ ndonete ona niĩ ngĩkua, nginya ngĩhũrĩra Mheshimiwa Senator Methu ngĩmwĩra kuja utuokoe. Niĩ ndahũrirwo mĩtĩ ĩrĩ, no nĩ njũĩ kwĩgita, ngĩinamia mũtwe ngĩgũthwo ng'ong'o. All of a sudden ta ndagĩka ta ithano ngĩigua nĩ magũtha mwanake ũyũ, tũkĩmũtangĩra kũmũtwara thibitarĩ harĩa Agĩkorwo nake mahinda make nĩ agũthĩtwo ũru mũno, no tuge arohurũka ũhoro na ithuĩ twatigara tũthiĩ na mbere tũgĩkaga wega na tũrũnyitĩrĩre mũthamaki witũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tondũ nĩwe twĩ nake haha. Ngai aromũrathima. Mimi nasimama kiti ya mbunge kule Rari na watu wa Rari tunawapenda na watu wa Kiambu tunapenda Karau. May God bless you and we love you all. Karibu sana. Asante on behalf of all adopters, ameongea haraka haraka. Tuko naye Dhambo, simama. Appreciate hiyo Dhambo. Kenywa.